Now we are there. There we are. Wikuigua mwario wa John Carter wa Njohi kana mundu gwitwo Kevin Kamau kana Kevin Ndogoya kamenya ni kumwira maramwira you are on air. Good. Yes, good morning. Thina acara na ndagika cigana thaa yakwa ngati njega irauga 6:05. Na ndiakorega 6:02. 6:02 koguo yakwa imbere ya ndagika ithatũ. Others, God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Umuthi niguo tũracokia ciana thukuru makiria nĩiranjiri gũcoka mũthenya wa ira na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gũcoka gwa cukuru twĩna mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Ouko. Tũkwarĩrĩria ũhoro wa rĩngĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ areci ũndũ handũ kĩndũ agĩcokia mwana nakĩo. No ndĩrerirwo ciugo njega mũno nĩ mwarimũ Jagon. Mwarimũ Jagon nĩaranjĩrire atĩrĩrĩ, gwake mwana angĩũka thukuru ona oke na 1,000 kana 2 kana 3 kana 5 amba kũmwĩra ingĩra tondũ na ndũrahũthĩra ciothe mũthenya wa ũmũthĩ. Icio ingĩ mamu wanyu nĩekũrehe o kahora no ambĩrĩria gũtho bata nĩ ndũgathiĩ moko matheri kuona mwarimũ. No rĩu tondũ mahingũra thukuru rĩ, ũngĩrora Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna kaguoya tondũ arimũ aingĩ matinathecwo njanjo. Arimũ aingĩ ti fully vaccinated, yani matithecetwo njanjo cierĩ. Ona aruti a wĩra a cukuru tondũ cukuru nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ makoragwo kuo ta matereba, cleaners, mũndũ wothe ũkoragwo cukuru ona security aingĩ ti athece. Ũguo ciana ciathiĩ o ũgwati-inĩ ũngĩ na no irware kana igwatanie mũrimũ ũyũ ũgwĩtwo COVID-19 tondũ ona ciatirĩ ciaheo vaccine ĩno. Koguo harĩ ona ũgwati ũtũng'etheire rĩrĩ ciana iracoka thukuru, nĩguo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga. Tũracoka tũkerwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Mathĩra ũgwĩtwo Gachagua rĩ, angĩnyitĩkana na mahĩtia marĩa athitangĩirwo megiĩ ũhoro wa ungumania rĩ, angĩohwo mĩaka 72. Icio tũgũkorwo tũkĩrora. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩreke tũingĩre siasa. Siasa ngathĩti cierĩ he ũndũ iroiga gatagatĩ ka Ruto, ka Raila na Kalonzo. Ona nĩo mekĩrĩtwo cierĩ marĩtwa ma atongoria acio meho, Raila, Kalonzo, pathways nĩ maratiganire. Kalonzo kĩama gĩake kĩa Wiper nĩ kĩraumire ngwatanĩro-inĩ ya NASA, kĩauma thutha kĩama kĩa Musalia Mudavadi kĩa ANC, arĩa onao kiumia gĩthiru mature itua rĩa kũhera NASA. Rĩu ũrĩa ũtigarĩte nĩgetha NASA ĩthire biũ gũtua itua nĩ kĩama kĩa mashinani, chama cha mashinani CCM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa tene wa Bomet Isaac Ruto. Ruto atua itua rĩa kwehera, rĩu NASA ĩgũkorwo ĩthiru tondũ nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula kĩama gĩake onakĩo kĩrĩ ona itemi no matingĩyeheria thaa ici tondũ matirĩ na kĩndũ kĩretwo legal mandate nĩ ũndũ wa ngucanio ĩrĩa makoretwo nayo na ya ũtongoria wa kĩama na ũhoro ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Nĩ wega gũtarĩria mwĩroreri atĩrĩrĩ, NASA ndĩngĩthira ciama ithatũ citangĩehera. Yani ahiki atatũ matangĩehera kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩa NASA, NASA ndĩngĩkua. Kalonzo akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twatua itua rĩa gũthiĩ no bado matiko no mahĩmbĩrie ũndũ o wothe. Ũndũ ũngĩ ũngĩũka nĩ mekũhĩmbĩria. Akauga nĩ kwarĩ na kodi, it served its purpose, nĩ kũrokire NASA na NASA onayo nĩ ĩrarutire wĩra wayo, koguo nĩ mararĩkanĩria na meka ũguo ĩ o rĩrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga etĩkĩra kũgayana mbeca. Raila nĩ arageretie kũmauha rĩngĩ kwĩra ahiki akwa ikarai ikarai haha ikarai kĩhiko-inĩ gĩkĩ, ona kanyamũ karĩa tũraheagwo ga thirikari ka mbeca ici iheagwo ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, tũkũmũgaĩra. Nĩ aramerĩte atongoria acio a Wiper, atongoria a ANC na Ford Kenya tũgayane rĩu mbia. No Kalonzo maraugire aca reke ithuĩ tũthiĩ. Rĩu ngathĩti ya The Standard ĩna maũndũ mega mũno ĩkĩrĩte ma Kalonzo. Kalonzo egwĩka atĩa? Ena maũndũ mana marĩa angĩka nĩ tũkũmatarĩria tũkĩmuramura ngathĩti. Kalonzo Musyoka nĩ tũkũrora njĩra yake ya kĩũteti kuma harĩa aimĩte kuma rĩrĩa aciarirwo mĩaka 67 kũrĩa Saikuru, kũrĩa Saikuru nĩ Kituye kana nĩ Mwingi kũrĩa Kitui, mĩaka 67 gũkorwo 68 next year. Rĩu nĩ arerwo atĩrĩrĩ, na no kũhutia hanini tondũ tũgũcoka tũmuramure wega atĩ ndarĩ na kahinda ga kũ make mistakes. Nĩ tũkũigua ndeto cia itũra rĩtagwo Ithanga. Andũ Ithanga geithĩkai rũcinĩ. Na nĩ njũĩ mĩena ya Ithanga mũno Kamau, nĩ ndĩ ndakorwo kuo. No he kaũndũ kangĩ ndĩrona. Nĩwona gũtũkũruta wĩra thirikari. Wĩhũge mũno. IBC ĩrakũmũrĩka ũguo. Ta thoma hau ngathĩti ya Nation hau igũrũ handĩkĩtwo na black. EACC ti IBC. EACC. EACC has laid trap for civil servants. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ uma rĩu tondũ nĩ ũreka campaign na wĩ gĩtĩ-inĩ wahota gũkaimwo iratathi rĩa bata mũno rĩa EACC rĩrĩa no nginya ũrĩtware kwa IBC wage kũrũgama ũgire ũkarũgama. Koguo thaa ici ndũgĩrire gũkorwo ngoretio atĩ nĩ siasa, atĩ nĩ mĩradi ya president ũrathiĩ kũrugũria na nĩ siasa ũreka ũkũrĩirwo maitho. Nĩguo. Yes. Andũ Ithanga geithĩkai rũcinĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga itũra rĩanyu rĩkuruhanio na ũrogi? Ithanga Ithanga. Aya, good. Rĩu rĩ nĩ wakĩnjĩra mwena ithaa rĩa thaa ĩmwe we. Twĩna William Kabogo. Yes. First governor of Kiambu County. Yes. Na nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũkona Muthoni wa Ouko na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gĩthomo. Ũhoro wa gĩthomo rĩ, gĩthomo nĩ kĩracokwo, nĩ maũndũ marĩkũ mekuo rĩrĩ thukuru ĩracokwo, nĩguo maũndũ ma 10 wa njĩra arimũ mena guoya wamo na mangĩ tũkorwo tũkĩmarora na mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Ouko, na nĩ minister wa gĩthomo thĩinĩ wa thirikari ya county ya gũkũ Nairobi. Inua inua. Nĩ wega mũno, gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mamwe ma maũndũ marĩa mararĩa arutani mũtwe rĩrĩ cukuru irahingũrwo nĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19, kũgomania mũbango wa mathomo, ũhoro wa ũingĩ wa arutwo na wagi wa mbeca. Ũhoro umanĩte na riboti ya ũthuthuria ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ commission ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC wĩgiĩ ũharĩrĩku wa arutani rĩrĩ cukuru irambĩrĩria mwaka mwerũ wa gĩthomo. Gĩikaro-inĩ kĩa anyiti itemi kĩrĩa gĩtabanĩtio cukuru-inĩ wa ũthondeki wa mũtaratara wa gĩthomo KICD nĩkuo commission ya TSC ĩrekereirie riboti ya ũharĩrĩku wa arutani rĩrĩ cukuru irahingũra kwambĩrĩria mwaka mwerũ. Ũthuthuria ũkĩonania ona gũtuĩka arutani marĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, kũrĩ na moritũ kĩhĩri marĩa mamang'etheire, ũrĩa mũnene waguo arĩ ũgitĩri wao oro hamwe na wa arutwo. This is our greatest challenge of our teachers. They are asking, yes, we are opening. COVID-19 is having a new wave. What do we do? Arĩ tamu ya mbere arutwo othe nĩ maratanywo gũcoka cukuru, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria ũkunderu wa mĩikarĩre, kuona arutwo mabatiĩ gũikara mathathaũrĩtwo na nĩ gũbatiĩ gũkorwo na maĩ maiganu nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũtheru. Yes, we have more learners coming on board. How do we make sure the infrastructure that is already provided by the ministry is utilized well? Schools need more than just talk, but we need support in mitigating some of these measures. Resources will be more constrained, yet as teachers we must adopt more innovative measures to ensure learners get quality teaching. Arutani makiuga ona makiendaga gĩthomo gĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, ũnyihu wa mbeca waya kũhotomia ũkinyanĩria wa mĩhang'o. Yes, we will reduce fees, and we are going to do it, and it has been done. But we want an assurance that the arrears that parents carried at the end of last year will be paid, so that schools are able to mitigate the challenges that have been posted here. Ũndũ ũngĩ ũrĩ na nditi kũrĩ arutani nĩ gũkorwo tamu ĩno nĩ ĩnyihĩtio na no nginya matigĩrĩre arutwo nĩ magomania mathomo na makorwo marĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. TSC ĩkiuga nĩ yandĩkĩte arutani 8,000 makĩria. Starting 1st August, the TSC will be posting 8,914 teachers to schools as part of its determination to ease the curriculum delivery burden on teachers. Ũgitĩri wa arutani nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga nginyagia rĩu arutani 86,000 nĩo marĩkĩtie kũheo njanjo cierĩ cia COVID-19 na itanya nĩ gũtigĩrĩra arutani othe nĩ maheo njanjo. The data we have as of this morning is 27.1% of teachers are fully vaccinated. So we start seeing we still have a big gap to go because we need all teachers fully vaccinated. Nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩgwete gatagatĩ ka mathĩna marĩa mang'etheire arutani, ũmwe wa maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ kũgacĩrithio kwa motungata ma kũmahũthĩria mĩrigo ya meciria na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra motaro. Rĩrĩ arutwo matanyihĩire mirioni 15 guothe bũrũri-inĩ maracokereria gĩthomo, ũndũ ũmwe wĩiguanĩirwo gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ atĩ ũgitĩri wa arutwo na arutani nĩguo ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arwaru a COVID-19 thibitarĩ-inĩ wa Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wongererekete maita matatũ gũkĩra ũrĩa kũrarĩ ciumia 2 hĩtũku, na rĩu kũrĩ na arwaru 137. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũigana wa arwaru, gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte atĩ nĩ mekũgĩa na gĩikaro na ũtongoria wa wathani wa matũũra kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũbanga mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio nĩguo kũhĩtana na gũtamba kwa mũrimũ ũcio. Charles Gĩkũnga Kariuki nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na nĩ aratũmenyithia icio makĩria. Mũigana wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambatĩrĩte maita matatũ ma ũrĩa kũrarĩ hĩndĩ ya mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ ũyũ. Gavana wa Kiambu James Nyoro akĩgwetania ithabu rĩrĩ na ũteti ũrĩa ũrarĩ kuo hĩndĩ ya kambeini na gĩthurano kĩnini gĩa Kiambaa na wodi ya Mũgũga. Situation ya COVID thĩinĩ wa Kiambu County ti njega na nĩ tũrerĩtwo ũguo. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa ithurano iria irarĩ kuo na maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo. Nĩ tũrageria o ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩ ũndũ twĩ ready. Rĩu kumanagia na kuongerereka kwa arwaru, thibitarĩ wa Tigoni ũrĩa ica ikuhĩ ũrakoretwo wahingũrĩrwo arwaru a mĩrimũ ĩngĩ rĩu nĩ ũhingĩtwo na gũtigĩrwo ũtungatĩre arwaru a COVID-19 tu. COVID center itũ ĩna itanda 330. County yothe ĩna itanda 1000 including our level 5 hospitals. No patients acio nĩ aingĩ mũno. Rĩu tũraria tũrahota kũiyũria mũtũngi wa oxygen wa tani 3 o mũthenya o mũthenya. Koguo nĩ tũkwenda kwĩra andũ ona tũkĩharagĩria memenyerere tondũ COVID ĩno nĩ ĩrĩa yonekaga India, koguo nĩ handũ haritũ mũno na tũtikwenda gũtuĩka overwhelmed. To kaunti ya Kiambu arwaru a COVID-19 mongererekete amu kũringana na ndũmĩrĩri ya o mũthenya kuma kũrĩ thirikari kũrĩ na arwaru erũ 550 arĩa monekete kũrwara kuma andũ 4,000 arĩa mathimĩtwo. Rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ gĩgĩkinyia gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Arwaru arĩa mahonete ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku nĩ 786, 700 makĩhonera mĩciĩ nao 40 makĩrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ ngũrani. Riboti-inĩ ĩyo ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ na andũ 7 makuĩte mahinda-inĩ matiganĩte thutha wa kũhotwo nĩ COVID-19. Njanjo ya mbere na ya kerĩ ya COVID-19 ĩhetwo andũ 1,600,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kĩama kĩa Wiper nĩ gĩkwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya NASA na kũingĩra mũngano-inĩ wa One Kenya Alliance. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩu Kalonzo Musyoka. Thutha wa gĩikaro na kanjũ nene ya kĩama kĩu kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka augĩte atĩ ngwatanĩro ya NASA ndĩrĩ na hinya wa gwĩtiria makũmbĩ ma kĩũteti marĩa marĩ kuo na marĩa megũthiĩ na mbere na kũritũha, marĩa megũthiĩ na mbere na kũritũha makĩria o ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria. Athiĩte na mbere na kuga atĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ kĩama gĩkĩ gĩkuoya nĩ kũmenyithia mwandĩkithia wa ciama atĩ Wiper ndĩrĩ rungu rwa NASA rĩngĩ. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio na ngarari gatagatĩ ga ciama iria ithondekete NASA na nĩcio Wiper, ANC, CCM, ODM, Ford Kenya na Wiper. Ngwatanĩro ĩno yathondekirwo mwaka wa 2017. We have had a very useful consultation as Wiper Democratic Movement this evening, culminating in our decision to exit NASA and welcome a new formidable coalition, which coalition, in my view, will be spearheaded by the One Kenya Alliance. In making this decision, we have no hard feelings, and we are cognizant of the current political environment. We are sure of the direction we want to take, and we are determined to take that decision, that direction. Therefore, although One Kenya Alliance comprises mainly of Wiper Democratic Movement, Ford Kenya, Amani National Congress, and KANU, we are open to receive and work with other like-minded political formations. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti, twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia atĩ kũrĩa mwena wa Murang'a arutwo arĩa maimĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩ maramũkĩrire basarĩ kuma kwĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Tũgĩcokereria nĩ tũkũhe ũhoro ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kinuthia. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Arutwo 3,000 a cukuru cia secondary kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa kũmathomithia thĩinĩ wa wadi ciothe 35 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahetwo ceki cia basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 70. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia mwandĩki wa mohoro aratarĩria, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria agĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩhete arutwo acio mwĩhoko. Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo aciari na arutwo 3,000 magomanĩte kwamũkĩra ceki cia basarĩ rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Nyota Zetu. Tabarĩra ĩno ĩterebagwo nĩ gavana Mwangi wa Iria na mwaka ũyũ thirikari ya Murang'a ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 70. Ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo usawa kwa wote, tũroiga tũkũhũthĩra mbeca cia kũigana kuhakikisha atĩ njata citũ gũtirĩ ona ĩmwe yahora atĩ tondũ moimĩte family thĩni, na nĩkĩo mũbango twĩtaga Nyota Zetu. Gũkĩrĩ ũguo arutwo aya nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Gavana wa Iria akiuga mbeca iria mararĩhĩrwo nacio cukuru no cihũthĩke tabarĩra-inĩ ingĩ cia ũthii wa na mbere. Murang'a twĩna andũ aingĩ mũno mena ũhoti, o mũndũ angĩoya kana kamwe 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 no tuoe ciana ingĩ 3,000 tondũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ makĩria ma 3,000 mena ũhoti. Imagine o mũndũ angĩoya kana kamwe, thirikari ya kaunti yoe kana kamwe, nayo nacio CDF nacio cioe, nĩ kuga no tũhote gũthomithia twana twitũ tũrĩa tuothe tũkinyĩtie 300, 350 and above, na nĩ tumĩte family hinyĩrĩrĩku. Kwĩna angĩ nao marathiĩ makaringa itherũ, no arĩa aingĩ nĩ arĩa marathoma. Koguo mũndũ nĩ akinya kũu nĩ atigana na ciana cia ciumaga kũndũ rĩngĩ kwĩna mawaganu, mũndũ etĩkĩre gũthoma na amenye harĩa oimĩte nĩgetha nacio mbeca icio ituĩke cia kũmũteithia na ithuĩ tuone wĩra witũ ũkĩrĩ na maciaro. Ndĩma encourage no ndĩmere gũtirĩ mũndũ tũngĩtĩkĩra gũthiĩ nake na mbere angĩkorwo nĩ mũndũ wa gũtũgũithia. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria moritũ marĩa magereire makĩria kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, noguo gũkenerera ũteithio wa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩhete ciana ciao mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwana wakwa nĩ etĩtwo Njiri na rĩu thaa ici ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gavana witũ Mwangi wa Iria, nĩ arutĩte wĩra mwega nĩ tondũ nĩ areciria andũ ta ithuĩ tũtarĩ na ũhoti. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ ndĩraheo scholarship nĩ county government initiative ya Mwangi wa Iria na nĩ tũracokia ngatho mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, gavana James Nyoro augĩte nĩ ekwarĩria arutani anene na arũgamĩrĩri a macukuru nĩguo arutwo arĩa maraheo basarĩ nĩ thirikari ya kaunti matikaingatĩrwo bithi, akiuga metereire mĩtambo ya thirikari ĩhingũrwo nĩguo mahote kũrekereria kĩgĩna kĩa mirioni 190 cia basarĩ. Mwaka ũyũ tũheanĩte scholarships kũrĩ kaunti 11 Kenya nzima, Kenya yothe, na tuhete ciana makiria ma 110 aria othe mekuheo scholarships cia guthie form 1 nginya form 4. Koguo nĩ tũra expect atĩ ceki cia andũ arĩa tuhete cia ciana iria tuhete scholarship nĩ igũkorwo itayarĩ gwĩkinyia kĩndũ ta mweri 10 kana hihi aria, no ciana iria particularly icio cia scholarship nĩ twandĩkagĩra principals marũa na tũkamera atĩ matikaingate ciana tondũ nĩ ceki metereire. Ona acio tuhete bursaries nĩ tũheanaga marũa tũkandĩkĩra arimũ tũkamera matikaingate ciana tondũ nĩ bursary metereire. Nyoro arĩtie hĩndĩ ya kũrekereria arutwo 10 arĩa makũrĩhĩrwo bithi ya gĩthomo gĩothe gĩa secondary nĩ bengi ya bamĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kawakiri gaitũ. Nĩwega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ o ta ũguo nĩ wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana na ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ na mikono yote miwili na roho mkunjufu. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngugi, Isaac Ngugi wĩrũirũ, mũndũ ũgwĩtwo Ben wa njĩra-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Electronic, mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Karanja na wa Ngari gĩtagwo wa Monyo ndũkĩgeithĩke wĩ kũrĩa Bahati, mũndũ ũgwĩtwo Joe M Gabriel, Emily Sam Kamau wa Mwangi, Lynette Ashley Ndekei geithĩka na ũranjĩra mũthuri waku wĩtagwo Ndekei mwĩ kũrĩa Dandora geithĩkai, Dondo wa andũ wa Mũrũka, mũndũ ũgwĩtwo Daniel Ndung'u wĩ Hamza Makadara kwa hoteli ya Ndung'u Tuned, na ũraiga harĩa no cai mũranyua na nĩ chonjo mũkawa wa Ndung'u harĩa Makadara Hamza geithĩkai mũno arĩa othe mekĩrĩire andũ Inooro. Ũyũ nĩ mwaka wa maheni na mĩnyonyo na ya ateti. Ũyũ nĩ mũndũ Zakari Maine kũrĩa Juja. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Karua ndakuona, ũraiga ũgeithirie ciana ciaku nĩcio Cyprian na Silvanas. Mũndũ ũgwĩtwo Lozikari ndũkĩgeithĩke mũno na Charity Njeri wĩ kũrĩa Maua, ũraiga tuko pamoja na tita gũkũ kumagwo. Mũndũ ũgwĩtwo Scholar Kagwe geithĩka mũno na njĩra wĩkũ. Gathua Sky Lincoln Kalau nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel John wĩ kũrĩa Eldoret, kũu Eldoret ngeithirie Njoroge wa Trocadero. Dan Karithe gageithĩka wĩ kũrĩa Kenunga Nyĩrĩ, na ũgeithire mashabiki a timu ya Marafiki FC. Haya, Siz Wambo geithĩka mũno na Helen Nyakianda wa kũrĩa, Helen Nyakianda wa Njũgũna, Helen Nyakianda wa Njũgũna ngeithanĩria kũrĩa Mũnyũ gĩthu kũndũ gwĩtagwo Keep Left, ũgeithĩrie nginya Salama, na ũgeithanĩria handũ hetagwo Gĩthima Mũnyũ, na makĩria nyina na nyina wake cina ciana ciake wa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnyua Mũtigairĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Nkiria nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Kahawa West. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcinga Jane geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kinegeni Tiba wa Kiega Nguru, ndinanyita rĩtwa rĩu rĩaku no ũraiga gĩkinegeni Tiba wa Kiega Nguru, ũranjĩra gĩkũrũ ĩtagwo Cogori ya Meru Muga rafiki yangu, no ũraiga Bwana Yesu asifiwe, ngakwĩra amen. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mercy Blessing wĩ kũrĩa Nanyuki geithĩka mũno. Andũ aingĩ makwĩ Matalia, Mama Talia Kĩrũ Raymond ndũkĩgeithĩke wĩ Thĩka, na wĩ kũu Thĩka ũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyambi, na ũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Gĩkwa, wakora mũndũ ũgwĩtwo Gĩkwa salimia yeye sana kũu mwena ũcio wa Thĩka. Joan Shi Mama Taraji geithĩka mũno wĩ Thĩka. Annabel Mwangi wĩ Naikuru, na mũndũ B D Ashley geithĩka wĩ kũrĩa Machakos. Mũndũ ũgwĩtwo John Guamba wĩ kũrĩa Njabinĩ ndakuona, na Mike's daughter ndakuona ĩ Mũtuya ĩmwe nĩ mũrĩa amwe arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri na nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, ndingĩhota gwĩthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa of course, na mũgakĩ understand mũgakĩona hatirĩ message itarakĩenda gũthoma. Kĩnyua Iratũ wa Maono Lance ndũkĩgeithĩke mũno, na ũraiga ũmũthĩ tũra celebrate birthday ya Emmanuel Children's Home kũrĩa, nĩ mũgakorwo mũgĩ celebrate birthday kana birthday yaku kũrĩa Emmanuel Children's Home kũrĩa Kĩng'ori stage kũrĩa Ruai mweri 31, na kũu Ruai ũngeithirie mheshimiwa MCA ũgwĩtwo Kamango. Kamango nĩ tũramenyanire na aranjirie nĩwe deputy speaker wa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Kamango. Koguo Kĩnyua wa Iratũ wathiĩ kũu mwena ũcio wa Ruai, tondũ nĩkuo gwĩtagwo kwĩna Emmanuel Children's Home kũrĩa Ruai, ũkangeithĩria mheshimiwa MCA wa kũu, mũthuri mwega mũno ũgwĩtwo Kamango. Linus Marangi geithĩka mũno, ũraiga good morning, ũraiga ũmũthĩ ndũcereirwo, asante sana, geithĩka mũno Marangi, na ũrũgamĩrĩre andũ othe a kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Mrs Kariuki kana Kariuki wa Wairimũ wa Kariuki wĩ kũrĩa Ngong'u, ũraiga ngeithi nyingĩ ta mahuti ma gĩthaka, ĩ geithĩka mũno, nĩ ũmwe wa itugĩ cia Inooro rũcinĩ, nĩ tũrũgamagĩrĩra, nĩ tũnyitagĩrĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu mwena ũcio wa Kĩrara Pond kũrĩa Ngong'u. Nĩ ngwenda kũgeithia Madam Deputy Governor wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu ũgwĩtwo Joyce, geithĩka mũno, nĩ ndanyita ngeithi ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo Buda Gĩtaũ kana Christopher Gĩtaũ geithĩka mũno, ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri makĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa, nĩgetha nake Kamau athome cigana ũna nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ. No mũthĩ ngathĩti tũgũcimuramura ciothe na kũrokoreria mũno Kamau, nĩma? Ĩĩ, na gũtenderia. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ nginya gũtenderia na kũnokoreria. Very good. Hatarĩ kuongerera. Asante sana. Kana kũrutaruta. Asante. Macharia ndagĩtarĩ arĩ kũrĩa wĩteithie arauga nĩ arĩkia kwĩrorera Olympics, rĩu etereire kuigua ngathĩti ciroiga atĩa na njĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Harĩ mũndũ ũgwĩtagwo Maina kuma Morem, Maina arauga gũtirĩ thirikari ya mũgoma. Tũcokerie Ngai ngatho na njĩra nene, na ũnene wa Yesu ũroka ũroka na njĩra ya Maria. Nĩ twageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suzy Mhesh. Aya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũrauga ngũtũra njugaga wega wanyu nĩguo ũmũtũragia kũu kwa Inooro, nĩ mũthũi wa Wainaina, aikaraga kũndũ gũgwĩtwo Ting'ang'a Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja Plabas na Naivasha arauga onaga mbica ĩno itũ ya mbere, ona tũkĩanjia tabarĩra he mbica tũrehagwo twahũrirwo ĩyo katekĩraga tarĩu ĩkĩra. Atĩ onaga mbica ĩyo Karanja Plabas na Naivasha akauga kwĩ Ngai matu-inĩ. Hatirĩ nyameto yarĩ hayo. Ona ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo na ũrĩa tũhana ũmũthĩ ũyũ, thengio my brother Karanja Plabas. Tũrerwo twarahũre Nyawĩra Kanyora na ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC nĩ Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga County. No ũcio gwĩtwo Nyawĩra wa Kanyora rĩ, nĩ shabiki witũ wa rũcinĩ sugu. Nona shabiki nĩ wa kuma kũndũ Dear constituency, na ndĩrĩmwĩta haha kabisa. Yes. Haya, jikie maitho ka waru kidogo. Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma anjĩra ndĩmwarahũrĩre na ndĩmũgeithĩrie Lawrence Ngasha mũno mũno rũcinĩ. Na thengio Gĩcũgũma, nĩ ndĩranyitire namba ya mheshimiwa Waithera MCA MCA wa South B gũkũ Nairobi. Geithiai Gucu wa Njeri na Mũnyua wa Bravo, ũyũ nĩ Tony wa Mũgũiri wokĩra Kawaru. Ruthu Furugo nĩ aratwĩrorera arĩ kũrĩa Gĩthũrai 45, thengio mũno. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũkuga tita gũkũ kumagwo, etagwo Meja Samueli wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Na Gatumbĩro ithuĩ kwa mũndũ mũrata witũ gwĩtwo Alex Gathii Gĩtonga. Yes, Yes, okay. Aya, Mr. Shege wa Kĩbange Secondary School aratwĩra good morning, kũrĩa Kandara, na arauga nĩendete mũno mũno ũrĩa tũthomaga magathĩti. Wandũra arauga njetereire ũmũramũri tosha. Wandũra nĩ wa kũrĩa Kangema. He mũndũ wĩtagwo Mũhũhũ wa kũrĩa Bypass arauga atĩrĩrĩ, ngeithie Kabogo akinya na tumwire aumũkanie gavana Kabogo aumũkanie atwĩre nĩ nakũ Donga Bypass harĩa OJ. Thengio mũno, Mũhũhũ wa Bypass. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Humphrey Mwangi Baba Marion. Baba Marion ena rĩrĩ mũtumia wake nĩ mũrwaru, ndaraigua wega, nĩ aratwĩra tũhoere mũtumia wake kũhona kwa na ihenya. Ya mũico nĩ ya Kamau wa Buru, arauga tuko tuned hapa Buruburu Nairobi, na asante sana. Nĩ wagethio nĩ mũndũ gwĩtwo Gatheru wa Maĩ. Gatheru wa Maĩ rĩ, nĩ ngwĩraga o rĩngĩ aimĩte mũtwe wa thĩ. Mũtwe wa thĩ nĩkuo Mũkũrwe-inĩ. Gatheru wa Maĩ nĩ MCA wa Mũkũrwe-inĩ, na aranjĩra ngũgeithie mũno, na rĩmwe nĩ tũrĩthiĩ nawe mũtwe wa thĩ ũkuone nĩ kwa mũrataguo gwĩtwo rĩrĩ CS wa ũgima wa mwĩrĩ. Nona CS wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi wa Kagwe. Mũtahi wa Kagwe na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ngũnjiri. Ngũnjiri nĩ wamuona hau mũtwe wa thĩ rĩ, hapo ndio kwao. Marĩ nĩ MCA, tũrĩcera nĩndĩrĩkuonia baro bũrũri ũcio. Nĩ tũkwaria na Mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe. Yes. Tondũ mũciĩ wĩ mũthuri ndũthiagwo mũthuri aterĩtwo. Nĩguo. Tũmwĩre nĩ tũrenda gũcere Mũkũrwe-inĩ nĩgetha agĩtwĩre nĩ hanaha. Ũcirĩte wega mũno hau, hatirĩ handũ kunwo mũtĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau, bado ona tũgĩkaga atĩrĩ, ndĩrenda wone mbica, he mbica wanjĩra andũ au, he mũndũ wona mbica anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, auga kwĩ Ngai matui. Mũndũ wona mbica ĩyo atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ĩyo nĩguo twarĩ thuti ĩno ya by the way haiya, na twĩkĩrĩte ready. Gatai kau nĩ kaheire gakĩũrwo bathi. Anga haha Kamau we hena kaũndũ we nginya ngingo tai ndĩaingĩraga ngingo. Aya nĩ ũhoro mũnene. Anyway, thank you mũno mwĩroreri, ũkoretwo nawe thabarĩ ĩyo yothe ũkoretwo na ithuĩ, na mweri 26 nĩguo tũkanina mĩeri mĩaka 6, mĩeri 60 Kamau tũrokaga haha o mũthenya. Mĩeri 60. Ona kambuni ĩno nĩ ĩgeretie o mũcara mũcara mĩeri mĩrongo mĩeri mĩrongo we tũngĩgĩcoka thutha makĩria. Ona ti mĩeri 60, nĩ 72, nĩ mĩeri 72. Nĩ njũkĩrĩte rũcinĩ thaa 9 o mũthenya mĩaka igana? Aca. Mĩaka 20 njũkĩraga o mũthenya thaa 9 nginya Sunday. Nĩ ndĩronire mũrutwo ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arehitha eigithia nĩ mũrwaru nĩgetha ndagathiĩ, nĩgetha athiĩ domu, ndagathiĩ kĩrĩa, ndagathiĩ ĩtagwo atĩa, ndagathiĩ prep cia rũcinĩ. Ona ithuĩ noguo twekaga twĩkomothai rĩ, ndomu cia form 1 ciarĩ nja wa thukuru, koguo hetagwo muoroto. Rĩu nĩ twarekaga mũndũ agetua nĩ mũrwaru nĩgetha ndagokĩre tene. Ũmũthĩ ũyũ nũ ũkwĩraga ũkĩre? Atirĩ, nĩ mathĩna maku makwĩraga ũkĩra. Asante. Inua. Na ndĩritũ hĩndĩ ĩrĩa kuga kaũndũ gakwĩgiĩ. Agire atĩa? Atĩ mwĩ FM, reke tũigue hanini tondũ ũmũthĩ twĩna ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũramũra maũndũ maingĩ mũno. Tũigue ũrĩa augire. Nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo thutha kĩrĩa gatarĩ kũraya. Asante. Sasa tunaingia gazetini. Rĩu kwenda twanjie na gazeti rĩko kama it is your honors. Reke tu reke andũ warie handũ-inĩ harĩa maratwĩrorera, ũkwenda tũthiĩ gazeti ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrũngĩrĩru wa meciria rĩ, na ndeto ndũ he ũrĩa itwaranaga, nĩ wĩragwo wathoma ũthome haha. Reke twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Okay. Tondũ he maũndũ maingĩ gũtwĩra tũrĩ marũga twathi ngathĩti ya The Standard. Okay. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra Raila na Kalonzo atongoria erĩ. Raila nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, arĩ prime minister wa bũrũri ũyũ. Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, anakorwo arĩ minister ministries nyingĩ. Nĩ maratiganire mũthenya wa ira. Kalonzo arauga egũthiĩ njĩra ciake, no arauga ndekũhinga mũrango no gũtonywo nĩ mũndũ ũngĩ o wothe na magĩe na ngwatanĩro ya kĩũteti. No nĩ ta arenda atĩrĩrĩ, arauga ngorwo andũ angĩ nĩ megũka rĩ, mekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩama kĩu kĩerũ gĩretwo One Kenya Alliance. Ti ũke rĩu ũtwĩre atĩ ũrĩa tũgwĩka rĩu gũkũ nĩ ithuĩ tũrathana, na ngorwo nĩ ũgũka ona ngorwo nĩ Raila kana Ruto kana whoever ũgũka ngwatanĩro-inĩ yao rĩ, egwĩka ũrĩa o marenda. Ya, Raila, Kalonzo, Mudavadi na Wetangula nĩ mombĩte ngwatanĩro metaga NASA, o hamwe na gavana wa tene wa Bomet ũgwĩtwo Isaac Ruto wa kĩama kĩa CCM. Kũringana na ũiguano wao rĩ, nĩ atĩ atatũ mangĩehera nĩ atatũ Ahiki atatũ mangiuma kĩhiko-inĩ kĩu. NASA nĩ gũthira gũthira. Rĩu atongoria a Wiper, Wiper nĩ yeherete, ANC ya Musalia Mudavadi nĩ njeheru, ya ũrĩa ya Ford Kenya ndĩngĩamba kwehera tondũ ĩna ngucanio cia ũtongoria na macira igoti-inĩ. Rĩu gwetereirwo Isaac Ruto nĩgetha ndigano ĩno ĩthire biũ, ĩrĩu Na nĩ ĩkinyanĩre gũcokete wega. gũkonwo ta Ruto manyitanire na Ruto ũrĩa ũngĩ, koguo chances cia gũkorwo arĩ NASA nĩ no ciĩko no nginya onake etĩkĩre ku kuma nigetha rĩu gũtuĩke atĩ NASA nĩ yathira. Rĩu rĩ, tũthi page 4, tondũ itua rĩrĩ rĩa kĩama gĩa Kalonzo Musyoka rĩratuirwo mũthenya wa ira thutha wa gũgĩcemania, na tũgakĩrwo haha Raila nĩ arakoretwo etĩkĩra magayane mbeca iria iheagwo ciama cia ũteti, na ODM kũratuĩka ĩkoretwo ĩgĩkĩra mondo mbeca nyingĩ mũno, nĩ arakoretwo auga nĩ sawa, rĩu no rĩu tũkĩgayane kĩrĩa mbeca. gũtoĩkaine rĩ, nĩ kana njĩra ĩno ya kuga atĩ NASA nĩ kana ODM nĩ ĩrendaga kũgayana mbeca ici ĩrarĩ njĩra ya kwĩra mũtumia tiga kũra, kana atumia matige kũra, na ngathĩti kwanja ĩrameta estranged partners, nĩkĩo tũrameta atumia na Gĩkũyũ. Mũthenya wa ira Kalonzo nĩ kwaria ararĩria andĩki a mohoro, no he ũndũ matekĩte wa bata mũno. Nĩ mabatiĩ rĩu mamenyithie registrar kana mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti atĩ nĩ moima thĩinĩ wa NASA. Atekĩte ũguo matirĩ maroima nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩra mwandĩkithia. Kalonzo arauga atĩrĩrĩ, in making this decision we have no hard feelings. Tũgĩka decision ĩno kana tũgĩtua itua rĩrĩ rĩa kwehera kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, tũtirĩ na ũru na mũndũ. Aca, akauga atĩrĩrĩ, mena ũma, me sure na me tayarĩ gũthiĩ kũrĩa moĩ nĩ moĩ nĩ kũ marathiĩ. Nĩ maramenya njĩra ĩyo marenda kuoya rĩ, nĩyo ĩkũmaguna. Makoiga atĩrĩrĩ, twathiĩ na mbere na gũikara kwa NASA rĩ, tũrĩkoragwo tũkĩ play second fiddle. Ona tũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, tũtirĩkoragwo nĩ ithuĩ koigi, nĩ kwĩrwo tũrĩragwo. Nĩ kwĩrwo tũ nĩ gwathwo tũrĩathagwo, na tondũ nĩ tũkwenda kwĩyatha rĩ, ndũreke tũtigane na andũ aya ĩ nao meke atĩ. No makauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ ũrabatara NASA mũno kana mũndũ ũrabatara atongoria a NASA mũno, nĩ Raila Odinga. Raila nĩ ũramabatara mũno gũkĩra ũrĩa o maramũbatara. Haya, hau kĩanda rĩ, tũraheo ndeto cia mũmbunge wa Mathĩra, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Kũratuĩka thitango iria thitangĩirwo angĩnyitĩkana na mahĩtia rĩ, no ho makĩria ya mĩaka 70, na tondũ nĩ kũratuĩka nĩ athũkũmĩte, kũratuĩka nĩ onete makĩria ya ciringi birioni 7 kahinda-inĩ na mbeca icio ironeka na njĩra ĩtagĩrĩire, kana iria twĩtaga proceeds of crime of corruption. Rĩu nĩ gwatuĩkire nĩ gwacenjirio watho wĩgiĩ ũhoro wa ungumania, na ungumania ũgĩtuĩka nĩ economic crime, kana nĩ ũhoro wa nĩ wĩkinaĩ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka mwaka wa 2003, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa nyina arĩ gavana kũrĩa. 2003? Aca. Aca, kũratuĩka kwĩ kĩhinda o kĩo gĩtagatĩ-inĩ kĩu, kũratuĩka gĩtagatĩ-inĩ kĩu, no nĩ kuma 2003 nginya 2020, ĩyo nĩ mĩaka 10 na kĩndũ, nĩ akoretwo na ciĩko ciake cia ungumania na kuruhanio na ungumania. Na gwatuĩka angĩhĩtia atuĩrwo rĩ, kana anyitĩkane na mahĩtia ma mahĩtia mau mothe rĩ, no ekore kĩng'ang'a, no ekore akĩhorio cũrũ mĩaka makĩria ya 70, tondũ araringithanio na mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo atĩa, mũmbunge wa tene wa Sirisia. Ũririkana mũmbunge wa Sirisia, eh? Na ti wa tene gũciana wa rĩu. Waluke, Waluke. George Waluke, onake rĩ, nĩ ohirwo mĩaka 69, 69 years no nĩ no ũndũ wa nginya corruption. Rĩrĩ, no nginya DCI na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ onanie na acinde igoti-inĩ nĩgetha Mheshimiwa Gachagua ohwo mĩaka ĩyo, atĩ Gachagua mehia maya matandatũ athitangĩirwo rĩ, atĩ nĩ ekire ũguo. Na ndathitangĩtwo ika, mathitangĩtwo hamwe na mũndũ ũretwo, ngathĩti ĩrauga nĩ Mathĩra CDF manager William Mwangi Wahome, na nowe chairman wa Tana Works, Tana Water Works Development Agency, Anne Duta Ruo, Juliani Jahenda Makaa na Samuel Murimi Ireri. Wakiri wa Gachagua gwĩtwo Kioko Kilukumi nĩ arerire igoti haha rĩ, na haha nĩ mũhĩtĩirie mheshimiwa, tondũ rĩrĩ mwamũnyitire gũgĩkĩa Friday na Anyitirwo nĩ thigari 20. Nĩ mwagararĩte kĩhoto gĩa Gachagua tondũ mwagĩrĩirwo mũmũtware igoti-inĩ within 24 hours, ta ũrĩa watho ugĩte. Mũndũ ndanyitagwo agaikario makĩria ya mathaa 24 atarĩ arakinya ararũgamio igoti-inĩ. Mbaũ-inĩ. Nego ona tuithanie ũhoro ũcio na page 11, tuithanie ũhoro ũcio wa wa Gachagua, page 11. Page 11 rĩ, jaji ũgwĩtwo Justice Ruben Nyakundi nĩ araugire atĩrĩrĩ, borithi nĩ megũkanio ũhoro wa kũnyitaga mũndũ nĩgetha macoke macarie evidence. Anyita Kamau. Makamba makagĩa na ũira Ĩ, mũiganu. ũkamba gũthuthuria Kamau, ũkamenya atĩ mũndũ ũcio nĩ ehĩtie, rĩu ũgacoka ũkamũnyita, no ti ũkamũnyita. Wacoka wathi kũrĩa igoti rĩkũhe ihinda rĩa kũmũchunguza, rĩa gwetha ũira. Ũkorwo Kamau, wĩna ũira. ndingĩkuoya ndingĩkũnyita gũgũthuthuria, nĩ nyambe ngũthuthurie wĩ raia wĩna gũkũnja. Rĩu ngĩkũnyita nĩndĩramenya ndĩrakũnyitĩra kĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo mũno tondũ kũratuĩka andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo jaji ũyũ araheire andũ angĩ ana marandaga kũnyitwo anticipatory bail. Anticipatory bail nĩ atĩrĩ, Kamau, ũgathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ ũiguĩte ũkĩhahũrwo nĩ ũkũnyitwo rĩ, ũkaheo bail atĩ ona wanyitwo ndũkuohwo. Nĩguo. Ĩ, nĩ ũkũrekererio Aya, cire nja. tũthiĩ Aya. page 5, na kũratuĩka andũ a Mount Kenya East. Mount Kenya East nĩ kũrĩa Embu, Meru na Tharaka Nithi. Nĩ mena kĩama maroire matongoretio nĩ Governor Kĩraitũ Mũrũngĩ wa Meru kĩrĩa Ũrũnjĩ-inĩ na Speaker Justin Muturi. Maroire little known political party, little known kĩama gĩtoĩkaine, kĩama kĩa hau ũguo, kĩama kĩretwo Restore and Build Kenya. Restore and Build Kenya. Nĩkĩo mekwenda kũrũgama nakĩo ithurano ciũkĩte. Kĩo nĩ kuga RBK. Ĩĩ, rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Watson Kĩmathi rĩ, a close ally of Kĩraitũ, nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩretwo Restore and Build Kenya. Kenya. Koguo no nginya kĩama gĩtongorio nĩ a close ally nĩgetha weo tigiti. Na atĩrĩrĩ, Kamau, ndũngĩmenya gũgathiĩ atĩa. Andũ a Jubilee nĩ marathiĩte kũrĩa Meru, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩtũkũkora ngathĩti-inĩ ĩngĩ na tũmũramũre makĩria. No nĩwona nĩ kwagĩa andũ arĩa mata ũyũ ndetĩtwo mũcemanio ũcio. Akiuga. Kĩraitũ wa Mũrũngĩ araiga ndetĩtwo, na andũ angĩ matetĩtwo. Rĩu nĩwona nĩ magĩa na njatũkano na maiga na kũringana na ũrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Kĩraitũ Mũrũngi araria, nĩ ta e mwena wa Speaker wa National Assembly. Ĩtiguo? Nĩguo. Tondũ mwena ũrĩa ũngĩ naguo ũroneka rĩu mwena wa East rĩ, nĩ ũroneka bado kwĩna Munya. Munya nĩ aroneka tarĩ we wathiĩte kũ gũkindĩrwo, tarĩ we mũnene wa area ĩyo. Na rĩu wona mũndũ wĩtwo Kĩraitũ me mwena ũmwe na Speaker wa National Assembly ũgwĩtwo ũgwĩtwo Mũturi. Mũturi. Handũ hena bara nyingĩ hetagwo atĩa? Bara inya, nĩ tuge magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ magomano-inĩ ma njĩra. Kũratuĩka rĩu hau nĩho Mount Kenya. Crossroad. Ĩ, andũ a Mount Kenya me hau rĩu tũtira nĩ twakinya, tũtiramenya tũgũthiĩ bara ĩrĩkũ. Very good. Hau nĩho Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ mũrĩ. Tũrũgame karatathi namba 8 na Nĩ ũngĩarũgama page 8 hanini hani o kũrũgama. Page 8 nĩho ndĩ. Oh, nĩ hori. Page Oh, 8. ngũgĩta 6, sorry, page 6, sorry. Page 6 hani o nona twari ũhoro wa Mount Kenya East. Nakuo kũrĩa Eastern ikamba-inĩ rĩ, nakuo rĩu nĩ magayũkana. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mũcioka arahuria na mwena wake. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩbutha Kibwana onake nĩ arenda ũtongoria wa bũrũri na kũgerera na korwo mũtongoria wa ukamba-inĩ. Nake Daktari Alfred Mutua onake nĩ arenda gĩturwa kĩa president. So the three presidential hopefuls in this region are banking on one vote basket. Na kura icio maretha rĩ, marĩ andũ acio ana rĩ, kura cia ikamba-inĩ nĩ kura 1,100,000. Na wetikana ũcio ongerereke cikinye 2 mirioni tondũ icio 1.5 nĩ kũringana na census ĩrĩa ĩkĩtwo. Koguo rĩu ũkaiga atĩrĩrĩ, ikamba-inĩ nakuo rĩ atĩa? Nĩ tũikara tũgĩcũthagia nginya regions iria ingĩ, ona tondũ ona Mount Kenya ĩkĩragwo nĩ ngayũkanu. Tondũ twahingũra cukuru nĩguo page 8 ĩratwĩra rĩ, guoya wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩ o kuo. Page 8. Tondũ arimũ tũtinamahe njanjo othe ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩ arimũ 10, arimũ 7 are not fully vaccinated. Arimũ aigana? Harĩ arimũ 10, arimũ 7. Ayai, acio nĩ aingĩ mũno, nĩ 70%. Yes, matioire njanjo kana matiaheirwo njanjo ici tũhetwo cia Oxford AstraZeneca kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ mahingũra cukuru, ciana rĩ ti thece, aruti a wĩra a cukuru rĩ ti athece, nĩ to cukuru kũrĩ andũ angĩ marutaga wĩra kũu. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Arutwo aya magĩcoka thukuru rĩ, maragerera marathiĩ na ũkui wa matatũ. One. Mwana no akorwo ndaima mũrwaru, One. agĩtransportwo akinye thukuru rĩ, agĩre hau athiĩ agwatie ciana ingĩ na arutani. Arimũ rĩ nĩ mekĩrĩtwo vulnerable group. Ngurubu cia mbere, yani andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ rĩ, arimũ marĩ ho, na arimũ, medical workers, na andũ a security, na andũ akũrũ. Acio mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ a mbere gũthecwo njanjo tondũ wa wĩra wao, na andũ akũrũ nĩ ũndũ wa mĩaka. No nĩ waigua harĩ arimũ 13 tu no mathecetwo, 7 ti athece. Acio nĩ aingĩ mũno, Kamau. Rĩu tũgakĩrwo haha hena ũgwati ũtũkũrĩire maitho, ona tondũ twahingũra cukuru. Ũndũ ũcio ũngĩ, cukuru igũkorwo na ciana nyingĩ mũno tondũ ĩno nĩ tamu ya mbere. Ndomu nĩ tũrakire? Aca. Irathi nĩ tũrongereire? Ũhoro wa social distance tũgwĩka atĩa naguo? Good question. O mwana kũrĩa aroimire rĩ, ĩ tondũ mwana ararĩ kwao, nĩ aregitagĩra kwao, kana he mũciari wake ũrarĩ na COVID rĩngĩ aramenya atũrehere arehere ciana rĩngĩ thukuru. Very good. Umenye mwana nĩ karia, umenye mwana nĩ karia, mwana ndararwara no nĩ mũkui. Nĩ mũkui enayo. He gũcoka hathi atĩa tondũ mwaitĩrĩra ciana ciothe thukuru? Tũthi back page. No hau thĩ nĩ ũngĩarora kaũndũ karatuĩkire hau thĩ biũ. Ũgĩthiĩ South Sudan kama ũndũ ũrĩbataraga visa. Na matige gwĩtũhũra. South Sudan nĩ maturumagia? Ta ya bara ĩno ya Juba. Nĩ maturumagia. No ngwĩciria nĩ wĩkinaĩ, nĩ wĩkinaĩ ũkoragwo kũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ekinaĩ ndũĩ nĩ a Sudan. No andũ a kũu matiambe mandiri na mĩkora yao. Nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtikoretwo na thirikari njega, andũ acio matũrĩte haro kuma marĩ anini. Rĩu ngwĩciria mona mũndũ wĩna kĩndũ mangĩhuria, ngari yaku ĩkohio. No nĩguo nĩ wega ũguo wagweta atĩ ngari ĩgĩtwara mĩrigo tondũ nĩ maratũbatara mũno gũkĩra ũrĩa tũramabatara by the way. Nĩ marabatara tũthiĩ tũkamakĩre mabarabara, nĩ marabatara tũthiĩ tũkamatwarĩre irio cia kũrĩa na indo cia kũhũthĩra tondũ indo ingĩ ciumaga gũkũ Nairobi igereire Mombatha. Ona nĩo maratũbatara makĩria. Tũthiĩ karatathi ka mũico, back page. Yes. Back page tũrerwo angĩkorwo ũrutaga wĩra wa mũingĩ, civil servant, na nĩ ũreka campaign, na wĩ civil servant na nĩ ũreka campaign thaa ici, we wahota gũkaimwo marũa nĩ EACC tondũ nĩ ũrauna watho. Nĩ ũrauna watho. Ndwagĩrĩirwo gwĩka campaign wĩ civil servant. Civil servant nĩ ta nĩ andũ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ ta minister, ma CS, one mũndũ, yani mũndũ ũrĩhagwo mũcara nĩ thirikari. One nĩ mareka campaign na nĩ monetwo nĩ maramũrĩkwo nĩ EACC, na EACC kũhĩtũkĩra mũnene wao ũgwĩtwo Talib Barak aroigire inyuĩ thiĩi tu na siasa cianyu no nĩ mũgatũkora tondũ no nginya ũkĩrũgama ũkaheo marũa nĩ EACC, na marũa macio no nginya ũtware kwa IBC. IBC ndĩngĩkũkiria ũtarĩ na marũa ma EACC. Rĩu rĩ, rĩu gĩcoke tondũ nĩ marakĩra mena marĩtwa, nĩ maramenya Njoroge atũraga siasa, Kamau atũraga siasa. Ũcoke rĩu ũgĩthiĩ kwĩmera ndagĩra tũmarũa tũrĩa twa nĩgetha nĩ megũkũima. Rita rĩrĩ ihonge icio EACC na IBC na kĩna kĩrĩ nĩ cigũkorwo na wĩra mũnene mũno wa kũhĩtũkia andũ nĩgetha maheo marũgame iturwa. Kũringana na watho rĩ, wagĩrĩirwo gũtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũrũgama. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mweri 2, nĩ mweri 9 wa 2 kũringana na ũrĩa tuonire nginya timeline cigĩtwĩra. Speaker Justin Muturia hau akĩra mũcirithania mũnene Martha Koome, we twamwĩta mũgoka. Mũtingiuga atĩ mũtiriũragio ciũria. Bunge nĩyo ĩhetwo powers nĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ gũtũrorera kĩrĩa oversight, ĩgũtũrorera maũndũ, ti judiciary ndũngĩĩrora Njoroge. Ona ta rĩu judiciary ũngĩrora rĩ, wĩra wayo nĩ gũtuithania cira, no ndĩohaga mũndũ. Yakuoha rĩ, ũmĩcokagĩria ningĩ executive ĩgakuoha. Metwo moke matarĩrie ũrĩa mahũthĩra mbeca ici maneagwo rĩ, marauga atĩrĩrĩ nĩ kũharacwo, we are being harassed. Mekerwo nĩ mũtiũke mũtwĩre mbeca twamũne mwĩkaga atĩa nacio inyuĩ jaji. Rĩu nake jaji akeyũria nũ oversightaga mbunge. No kũringana na separation of powers, bunge nayo wĩra ũcio nĩguo ĩigĩirwo na nĩguo ĩhokeirwo nĩ mũingĩ. Rĩu nĩ inyuĩ na inyuĩ mũingĩ gwakinya ithurano rĩ, mũrore mũmbunge wanyu arekire atĩa, mũmũcokie kana mũmweherie. Koguo mũndũ ũrĩa oversightaga mbunge nĩ Mũkenya. Nĩ mũingĩ, ĩni nĩ ithuĩ. No Mũturi arera andũ aya majaji twamwĩta mwagĩrĩirwo mũke mũrutĩte rũrĩmĩ nja, mũhũmĩte mũno na mũtingiuga mũtigũka. Nĩ maretĩtwo makaiga atĩ metwo magatarĩrio mahũthĩrĩte mbia rĩ nĩ kũharacwo, na menye merirwo atĩrĩ tũramwĩta nĩgetha rĩrĩ mũratwĩra mbeca iria tũmũheaga nĩ nini, no mũtitwĩrĩte iria twona mũhere mwĩkaga atĩa nacio. Tondũ rĩu mũngĩũka mũtwĩre atĩrĩrĩ mũratũhete mbia cia gũthondeka macira kana cia gũtuithania macira, majaji maitũ nĩ marabatara mbeca kana ngari kana mĩraũ kana ũgitĩri, rĩu muoka mwatwĩra rĩ tũrore mbeca iria tũramũhete rĩ tũkũmenya kana tũkũmuongerera kana tũtikũmuongere kũmuongerera. Hau kĩanda president kũrĩa Ngeretha, Uhuru wa Kenyatta e thabarĩ kũrĩa UK, na athiĩ kuo kũgũtha nyoni 2 na ihiga rĩmwe. Egwĩka atĩa kũu na atĩa? Athiĩ gwetha mbeca cia gĩthomo. Global campaign to raise funds for education, namba 2, maũndũ maya mana, big 4. No agũkorwo agĩetha support yamo, koguo agĩcoka agakorwo aringĩte nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Nĩ chonjo. Good. Good. Tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya The Standard thutha ũcio mũcoke mũcemanie na the first governor wa Kiambu, Mheshimiwa William Kabogo. Na The Standard ĩratwĩra ũhoro wa Kalonzo, tũramũthũrima mzima mzima. Kalonzo Musyoka. Tũkũrora tondũ nĩ ehera kĩhiko-inĩ, akũrora kũ na mĩeke yake ya gũtongoria bũrũri ĩgĩkorwo ĩha. Nĩ tũgũcoka tũigue ũhoro wa itũra rĩtagwo Ithanga. Andũ Ithanga geithĩkai. Nĩ Ithanga nĩ ha? Aca nje. Ingĩrĩa harĩa Makũyũ. Ingĩrĩa harĩa Makũyũ, ũthiĩ na kũu ũhĩtũke Kĩrĩmĩri, ũhĩtũke ũthiĩ biũ, ũthiĩ biũ nginya Ngirĩria. Ĩrĩa nĩyo ya Ithanga. Ingĩingĩrĩra Thika Garissa Highway? Nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ya na kũu nene mũno. Oh. Kũratuĩka itũra rĩu rĩrĩ ũrogi. Kĩhiko kĩarĩ kĩega. Ĩĩ. Na andũ arĩa nĩ kwa andũ mangĩhota gwĩciria na mamenya nĩkĩ marerana. Kĩndũ kĩrĩa marerana rĩ, nĩ kĩroneka ti kĩndũ kĩũru. Nĩ andũ maroneka na ũngĩona Kalonzo akũnjĩte ngundi, mũndũ akũnjaga ngundi nĩkĩ? Ũngĩona ũgĩ stress point rĩ, ũkorwo wĩkĩte ũũ rĩ, nĩ kuga ũraiga. Ũgĩka ũngĩona ũgĩkũnja ngundi na ĩkorwo involuntary, ti mũndũ wĩraga kũnja, ũngĩona ũgĩkũnja ngundi rĩ, nĩ point ĩyo rĩngĩ ũrenda ĩingĩre. Ũrateterithia ĩ rĩu hatokorwo rero sasa. Na nĩguo ũrĩa harerwo. The ODM leader nĩ kana Raila nĩ aretĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, he had ceded ground on contested political parties funding. Nĩ aretĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, ODM nĩ inyuĩ mũheagwo mbeca, kana twaheo mbeca twĩ NASA, mũtumia ũrĩa mũkũrũ na nĩ ODM ahatagĩria ciothe. Ciothe. Rĩu mũtumia ũyũ mũkũrũ gwĩtwo ODM nĩ aretĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, kagĩna gaka goka rĩ, nĩ tũrĩgayanaga. In a last minute to woo back his estranged partners. Nigetha matikore. Nĩgetha Nĩgetha kĩhiko andũ arĩa mahĩtanĩtie matikore rĩ. Yes. Raila nĩ aretĩkĩrĩte rĩu mbeca ici cia tũheagwo cia ciama rĩ, nĩ sawa, rĩu no tũgayane, but ngathĩti ĩgakiuga ĩrarĩ too little late. Too late. Late, Page 4 nĩho rĩu wa Musyoka ekĩrĩtwo. Actually nĩ page 5. Page 5, yes, sorry. Yeah, page 5. Ni page 5 twarie ũhoro wa Kalonzo Musyoka. Nĩ tũrerwo aciarirwo kũrĩa Saikuru. Saikuru nĩ kũrĩa Kitui North, nĩ kũrĩa Kitui County. Gacagi, a remote village ĩtagwo Saikuru. Ĩĩ, aciarirwo mĩaka 68 mĩthiru, koguo atigĩtie mĩaka ĩrĩa gũthe 70. Kalonzo Musyoka arĩ wakiri, kana no wakiri anyway. Nĩ senior counsel. Anjĩrĩirie ũhoro wa ũteti 1983. Mũndũ mũnini mũno. Mũno mũno. Nĩguo arũgamĩte kũrĩa kwao Kitui North constituency na akĩhotwo, no nĩ ahotete kwĩyaka na agagĩkinya hau akinyĩte. Na rĩ mĩaka 38 akoretwo siasa-inĩ, 38 years. He ũndũ etagwo nickname yake. Etagwo watermelon, kana andũ aingĩ makaiga garũraga ta kĩmbu. Ũmũthĩ we mwena ũyũ, yani hana maĩ me irũtũ-inĩ. One. O kũrĩa wainainia irũtũ rĩ, ndarĩ mũcimamo. Itunda rĩa watermelon na igũrũ rĩkorwo rĩ ngirini, warĩtinia rĩgatuĩka rendi. Rĩu ũngĩũria irima nĩ kũrĩ kũringana na mwena ũrĩa ũrĩ. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩ akoretwo akĩrĩ deputy wa Raila kuma 2013. Ĩ matiarũgamĩte nake 2013, no tũkiuga rĩ deputy wake. Agĩcoka agĩgĩtuĩka ningĩ o deputy wa Raila 2017. Na njĩra nguhĩ nĩwe warĩ running mate. Mĩaka kwĩragwo riũa rĩtietagĩra mũthamaki. Ĩĩ, no ĩrathonga. Mĩaka no ĩrathonga, na rĩu kũratuĩka 2022 nĩyo ya Kalonzo rĩu. Tondũ arerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wakinya mĩaka ĩno wa 68, ndũrĩ na kanya ga gwĩka mistakes iria waneka na hau, kana mahĩtia marĩa waneka ma kĩũteti na hau kabere. Nĩguo. Rĩu ndũrĩ na mĩaka, ndũrĩ na ihinda. Ena options inya, na option ya mbere, kana ena tũcĩra tũna, gacĩra ka mbere angĩgera no nĩ atĩrĩrĩ, reke njoke kwĩ Raila, reke tũrũgame na Raila rĩa gatatũ. Gũcoka gwake kwĩ Raila rĩ, gũkonekana atĩrĩrĩ, egũthiĩ na mbere gũthaka kĩrĩa ũkũnjĩrĩte second fiddle. Agũkorwo no kwĩrwo arĩathagwo. Andũ a Wiper matirenda ũguo, tondũ na mũmbunge ũgwĩtwo Dan Maanzo nĩ arega kuga there is no way Kalonzo will support Raila again. Kalonzo ndaga support Raila rĩngĩ. No nake anaiguĩka akĩhĩta we mwenyewe akiuga ndegwĩka atĩa, ndekwenda. We cannot do business the same way and expect different results. Ndũgĩkorwo wĩkaga ũndũ ũmwe o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ na ũrenda maumĩrĩra tofauti. No nĩ kwĩrwo ĩyo nĩ option ĩmwe, no acoke kwĩ Raila. Option ya kerĩ, Yes. No atiganie Raila, aingĩre kũrĩa kũretwo One Kenya Alliance, athiĩ agathane kuo. Akorwo niwe mũrirũkia wa bendera. One ĩĩ. Niwe tondu akorwo niwe kuga. Niwe kuga riu kuu ti second fiddle. Akorwo aya One Kenya Alliance ina Musalia Mudavadi, yes, Gideon Moi na Moses Wetangula. Kalonzo athiĩ kuona anenehe. Akorwo niwe wĩ igũrũ, aya angĩ nĩ kũmũrũmĩrĩra. Aya angĩ makorwo running mate, tondũ Kalonzo arũga akorwo niwe running mate wa mate wake, kana running mate wake nĩ Gideon, kana akorwo nĩ Moses Wetangula. Kau nĩ gacĩra ga kerĩ. Na nĩko aroneka ta arenda kũgera, ĩtiguo kũringana na ũrĩa aiguĩte, kũringana na tukuonete ngathĩti ya Nation rĩ, nĩ ta arenda athiĩ a join kĩama kĩu kĩa UKA, tondũ One Kenya Alliance, na magerie gũcaria gĩturwa gĩa president. Gacĩra ga gatatũ nĩ anyitane na Deputy President William Ruto, ta ũrĩa aratindĩkwo eke nĩ senator wa tene wa Machakos Johnson Muthama. Muthama akoretwo akĩenda mũno Ruto na Kalonzo makorwo me kĩndũ kĩmwe, no Kalonzo anyitana na Ruto rĩ, egũkorwo second fiddle, tondũ Ruto ndangĩmũgwagũĩra. Nĩkĩ? Kũringana na ũritũ wao wa gĩsiasa rĩ, Ruto ndangĩtĩkĩra kũnyita Kalonzo mbaru. Ũndũ ũcio ũngĩ kĩwatho kana hihi gatiba itũ rĩ, nĩ atĩ Ruto kĩrĩa atigĩtie gũtuĩka nĩ president, ndangĩtuĩka deputy rĩngĩ. Kalonzo nĩ egwĩtĩkĩra ũguo? Haya, na no wega kũgweta hau atĩrĩrĩ, ũmenye Kalonzo na Ruto hĩndĩ marĩ mwena ũmwe, hĩndĩ marĩ mwena ũmwe kũrĩa kwa tene marĩ ndũgũ, moneka ta me mwena ũmwe. Kalonzo anarũgama gĩtĩ kĩa president 207 akĩgĩa kura about, ngathĩti ĩrauga about 800,000 votes. Na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, korwo Kalonzo nĩ manyitanire na Raila rĩ, Raila nĩ angĩatuĩkire president. Yani Raila nĩwe wagiririe, Kalonzo nĩwe wagiririe Raila atuĩke kĩ? Ũguo rĩ, Kalonzo rĩ, option yake ya mũico rĩ, o ta ũrĩa ekire 207, no uge nĩ ngũrũgama ngĩe kura ici milioni 1.5, nĩ tondũ ikamba-inĩ kwĩna kura, nĩgetha a force kĩndũ kĩretwo run off. Na force run off rĩ, amenye mwena ũrĩa ekũgwa. Koguo thaa icio no egũthaka ningĩ bado kĩ? Second fiddle. Erwo nĩ Muthama anyitane na Ruto rĩ, Kalonzo aracokirio mathiko-inĩ mararĩ kũrĩa kwao, thome na gĩthũngũ ũtaũre. Kalonzo aracokirie, defeating William Ruto is my number one priority and I have reasons for it. Kũhota Ruto thĩinĩ wa gĩthurano nĩyo gũkorwo ĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno, kana gũkorwo wĩ ũgĩtongoria mĩto yakwa mwaka ũyũ gĩthurano gĩũkĩte. This community has been under trial, sometimes victimized, taken for granted as if we don't care. And I want to tell you, we are equal. Araiga atĩ ithuĩ twĩ ikamba-inĩ ta rũrĩrĩ rwa ikamba rĩ, nĩ tũkuagwo wana. Ĩtiguo? We have been taken for granted. Rĩtwa rĩrĩa rĩega tũhũthagĩra kaingĩ rĩkũnyitĩkana nĩ mũndũ wa naihenya nĩ kuga atĩ nĩ tũkuagwo wana, nĩ tuoyagwo ta kĩndũ gĩtarĩ na bata na kĩndũ gĩtarĩ kĩene, ona gũtuĩka tũrĩ andũ o ta andũ arĩa angĩ a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rita rĩrĩ ngũmwĩra nĩ tũiganaine nao. Kalonzo kũringana na mũthuthuria na wakiri ũmwe ũretwo Ken Echesa, nĩ gwĩtua aretua Kalonzo egũcoka kwĩra ire ihenya. Ndarĩ kũndũ athiĩte. Gwĩtua. Nĩ mũndũ ũrĩa woyaga tũkuo, mũtumia ũrĩa woyaga tũkuo atĩ niĩ ndaigua kũu na ndigacoka, na rũciũ agacoka agacoka hwaĩ-inĩ acemete. Okay. Aya, ndikane ũngĩkĩrora, ndũgũ cia ciaca nĩ tũkũgwetete icio cia ũhoro wa Raila nĩ eka atĩ. Tũthiĩ page kĩ? Tũthiĩ ithanga. Tũthiĩ ithanga. Ithanga, ĩ. Aya. Cia Gachagua tũtiaririe. Nĩ twaririe cia Gachagua, nĩ twaririe cia kĩngĩ kĩreno. No tũrũgame page 10 hanini, ndona twĩna mathaa. Hena ndagĩka cigana ũna. Page 10, eke tuone rĩrĩ, Legacy Project. Legacy Project rĩ, na Legacy nĩ kuga atĩrĩ Kamau, ũkaririkanwo na kĩ? Legacy nĩ kĩrĩa ta rĩu Mwai wa Kibaki ũngĩ ona ũngiuga ndarĩ ũndũ ekire rĩ, no mũririkane na Thika Super Highway. Ndũĩ kwĩ mũndũ ũngiuga gũtirĩ ũndũ, reke ngwĩre Kamau. No noguo Uhuru areka maũndũ maya mothe, niĩ ndĩraigua ũguo ndĩ ta mwandĩki wa mohoro, ndĩraiga ndĩ ta mwena ndĩra support. Maũndũ maya mothe areka rĩ, nĩ makaririkanwo sometimes later. No na kũrĩ mũndũ kwĩ mũndũ thaa icio angĩrwo he ũndũ ũrekwo ndangĩtĩkia. Reke ngwĩre. Ndakwĩra kwĩ mũndũ thaa icio ũngĩra Kibaki nĩ ekire ũndũ, ũkararie no nyende ũmũtware haha Thika Super Highway. Mũndũ ta ũcio, mũndũ ũngĩ ũkanjĩra atĩ Mwai wa Kibaki president wa gatatũ wa Kenya ndarĩ ũndũ ekire rĩ, ndamũkomoria na karamu gaka. Ndamenya harĩa bũrũri ũyũ warĩ. Ona rĩu rĩ, tũtekũrora ũciaca kana kĩ rĩ, kũrĩ maũndũ meke? We, niĩ ndandĩkirwo wĩra hĩndĩ ya Moi wa Kibaki. 2003. Yes, 2002 aingĩra. Twamwĩkire campaign twĩ Radio Citizen. Twatangathaga tũgĩthekaga tũkenete mũno. I remember very well. Radio Citizen hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Moi must go. Yes. Twarutire wĩra ũtahana wĩra. Ikwĩra kũrĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo. Na bũrũri ũkĩagĩra. Ũcoke mũndũ atĩ uge atĩa? Ndamũkomoria. Mwai wa ona ti kũmũkomonga nĩ ũrona mũndũ akomongagwo. Gĩtwa ona ũkĩũragia mũndũ ta ta mũtwe ũcio waku njĩre kana nĩ mwega. Tatua mata macio. Atarutire wĩra mwega mũno wa kũrĩ bũrũri ũyũ. Yes. Rĩu rĩ, Uhuru wa Kenyatta he maũndũ areka kũrĩa gĩcũa-inĩ. Of course akĩrutĩte wĩra Kenya yothe, no tũrerwo andũ a Mombatha rĩ, gĩcũa-inĩ rĩ, makaririkanaga President Uhuru Kenyatta na maũndũ marĩkũ? Indo cia one kana mĩbango kana mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya 1.4 trillion. Harĩ icio 1.4 trillion rĩ, ciringi bilioni 40 Njoroge irathire gwaka Lamu Port. Port ya mbere gwakwo Kenya nĩ mũndũ mũirũ, tondũ ĩyo ĩngĩ yakĩtwo nĩ mũthũngũ. He kĩndũ kĩmwe ingĩenda na ndiũĩ maabitha a thirikari nĩkĩ gĩtũmaga magwe haha gũka gũtarĩria bata wa kĩndũ ta kĩu Lamu, nĩgetha andũ mame understand, matige kũmĩona ĩna kũu, no tige wĩ Nairobi rĩ, nĩ Lamu nĩ haraihu, ũtige kũmĩona ĩna kũu kũraihu, ũmĩone tarĩ project bado ĩraguna kĩ. Reke ngwĩre thĩna wa Mũkenya. andũ a thirikari rĩ, ũmwe rĩ, na mamene kana manyende rĩ, nĩ ma bureaucracy. Nĩgetha ũke haha no nginya heo rũtha nĩ ng'ania. Nake ng'ania heo rũtha nĩ Nake ng'ania heo rũtha nĩ ng'ania. Rĩu rĩ, andũ matigakĩmenya wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta, tondũ ng'ania no nginya uge ũthiĩ ng'ania, magacoka ũndũ ũngĩ naguo wĩta ũrimũ, atĩ ũmũtũmĩre ciũria iria ũkũmũria. Gũtingĩhoteka. No. Ndakĩrĩhe tũmwĩkĩre. Maugaga atĩrĩrĩ, ũkera mũndũ ndĩrenda ũkaina oro, akwa nitumia maswali na ciũria iria tũragia ciumaga kũrĩ mwĩroreri. Rĩu no njĩrire andũ, njĩra ciũria iria mũrenda tũkoria ng'ania. Hapana. Nĩ ũke haha ũthecwo ciũria na ũcokie. Na andũ tarĩu makũria atĩrĩ, nĩ ma nĩ njega ĩratũguna nakĩ? One. Rĩu president nĩ atwakĩra port ya Lamu ya ciringi bilioni 40. Mombasa rĩ, gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo footbridge harĩa Likoni. Nona ndaraca ĩrĩa ya Ĩtagwo Liwatoni. Ĩrarĩ hakuhĩ bilioni 2. Yes. Makupa. Makupa bridge. Makupa nĩ ha? Makupa ithĩtie hau ũkĩingĩra Mombatha. No kana ũkĩingĩra ha ona he Makupa police station nĩ hau. Haya, Makupa rĩ marakĩirwo ndaraca ya bilioni hakuhĩ 5. Nĩ tũthi port ya Mombatha ĩrakirwo second container terminal. 30 billion. Tikũrũka ũkĩenda. Barabara. Barabara. Ya kilomita 114 kuma Garsen gũthiĩ Lamu. Ĩrahũthĩria mbia cigana? Bilioni 10 na milioni 800. Ikũrũka hau kĩanda. Hena demu iretwo Makamini ĩkũrĩa Kware. Ĩrarĩire cigana? 1.2 billion. Ikaikũrũka kĩanda. Ĩno nĩ ũgũkĩrigwo barabara nĩguo ĩthaka kuma harĩa reri ĩgũaga, harĩa wathi na reri SGR rĩ. Miritini Mariakani nduo. No nĩ he hathaka we twathire na no rĩrĩa twathire nawe. Ĩyo nĩ thaka. Ĩyo by the way no ũngĩrora rĩ no uge ndũrĩ Mombatha. Barabara ya ciringi bilioni 6 na milioni 100. Kuma Miritini gũthiĩ Mariakani. Tiga no tũnyũmba twa hau tũkũrũ tũ. Ũgĩkinya harĩa Changamwe. Okay. Kipevu Oil Terminal. Ĩrarĩire 40 billion. Haya, Likoni Channel nĩ kuga atĩa? Nĩ no nĩ ferry igĩrĩ. Harĩa cia gũkĩria andũ. Bilioni 2. Hena demu ĩrakirwo kũrĩa Mwache, ĩretwo Mwache kũrĩa Kwale, na ĩkũhũthĩra bilioni 20. Andũ acio nĩ makaria ũru wa Uhuru. Nĩ marutirwo wĩ. No rĩu mũndũ wa gũtarĩria maũndũ maya Kamau nĩgetha ta rĩu rĩ nona damu ĩno ya Mwache rĩ ũrĩa ĩngĩguna mũndũ wĩna gũkũ, tondũ maũndũ maya mothe nĩ connect. Gũtirĩ Kenya wanjirie itoka cia Kenya rĩ, gũtirĩ tũtoĩ. Nĩ Kenya guothe nĩ Kenya. Kũu kaũndũ gothe gekuona kũrĩa no kage gũkũhutia direct, no indirectly nĩ gagũte nĩ gagagũteithia na njĩra ĩngĩ. Ningĩ rĩ tũkĩrona andũ aitũ gũkũ gĩcũa-inĩ mararuta wĩra, no rĩu thĩna wa andũ a thirikari nĩ ũguo ndĩrakwĩra, nĩgetha oke aheo rũtha nĩ ũyũ, oke nĩgetha aheo rũtha na gũthiĩ kana matikĩandĩke rĩrĩ andũ mathomeire ũhoro wa ũmemerekia, mũndũ gũka haha heane project cia thirikari na tũmũrie ciũria, tũmũrie damu ĩrang'una nakĩ, damu ĩno ĩhũthĩrĩte mbeca cigana. Ona agĩakire nginya ũheo rũtha. Ũhaiya ndũngĩ thirikari ndũngĩaria ndeto cia oro ũguo. We nduonaga handũ hekĩkaga kĩũndũ ũgĩthiĩ kũria mũthigari nini imefanyika, a ongea na hiyo siwezi ongea, ongea na kĩrĩa icio cia thirikari ndigagwo maũndũ mau. Na wathiĩ gwĩti marũa mau ma kĩrĩa rĩ, ta rĩu mau makĩgwĩraga atĩrĩ no nyende gũka no ndingĩtĩkĩrio kwaria mũingĩ-inĩ, tondũ nake mũnene wake rĩ ndarenda ũyũ junior arie ndakamũthiĩke. Nona na ũndũ mũkũrũ ndoĩ gũthĩra computer. Wa ũgũthiĩ kwaria atĩa na niĩ nĩ nona arabu ũrimũ ũcio wa matũmĩrwo ciũria. Yeah, nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ciũria rĩu ũmenye ciũria itũ nĩ live. Kamau thaa ici hatirĩ tũgũbangĩte tũgũka kuga. Nĩ marĩa makora, nĩ marĩa maroka. Maũndũ nĩ gũka mokaga. Ta rĩu ndagĩka yothe no tũthiĩ tũgĩthiĩ Mũrang'a kwĩ Victor Kĩnuthia. Ndagĩka yothe no tũthiĩ Nyandarũa kwĩ Mwangi. Ndagĩka yothe no tũthiĩ nĩ kũndũ- Gatanga. Ndagĩka yothe no ũkorwo tũthiĩte kũndũ kũngĩ. Yes. Yes. Rĩu kuga atĩ ndũmĩrai ciũria iria mũkwenda kũnjũria ũhoro wa poti. I mean, Ndũngĩtũ nĩ ũke na statistics nĩgetha kĩũria gĩothe gĩkũrio, tondũ kũrĩ akenya aitũ maikaraga Lamu, moĩ nginya ka mbeca nĩ ciairwo kana itiairwo, nacio nĩo megũtwĩra tũkũrie. Mahĩtia ma thirikari nĩ publicity na bureaucracy. Wĩra nĩ ũrarutwo no gũtirĩ ũkamenya. Haya, tũthiĩ Ithanga. Ithanga Nĩ rĩ, page kĩ tũgũthiĩ? Page kĩ? Page FS, Financial Standard, page FS, page rĩ, FS page, governor nĩ okire, page 8 ya FS. FS page 8. Yeah, page 8 ya FS, Financial Standard page 8. No, no. Nĩ ũhoro mwega wandĩkĩtwo nĩ rĩrĩ, nĩ mũrutani wa University ya Nairobi wĩtagwo XN Iraki. XN Iraki. Aroiga nĩ arĩga gũcera Ithanga mweri mũthiru na Ithanga Aramĩhanania na Canaan. Ĩĩ, na akauga nĩyo last frontier of Murang'a County, bordering Machakos. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, ona tene rĩ, tweciragia kũu nĩ Ikamba. Ĩĩ, nĩ Murang'a. Ithanga. Ĩĩ, nĩ mwena wa kĩrĩa nĩ Actually, ona ũngĩtuĩria rĩ, o ũrĩa ũrakuhĩrĩria, o ũrĩa ũrathiĩ ũhĩtũkĩte na kũu, wahĩtũka akĩrĩmĩri na akĩrathani ĩtonyete rĩ, ĩthiĩ Kabuko na Ngirĩria rĩ, nĩ ũkwanjia gũkora andũ nĩ arĩa maraingaingĩha nĩ Ikamba na Gĩkũyũ magathiĩ manyihĩte. Ithanga, Njoroge, rĩ, wĩigua kwagwe tũgeciria nĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩ kilomita 90 kuma Nairobi. Ti haraihu, ĩĩ. 90 kilometers nĩ ithaa rĩmwe na ngari ũgĩthiĩ speed ya 80, tiguo? Haya, ũngĩoya barabara ya Thika Garissa Highway past Kĩrĩma Mbogo, harĩa shamba ya Del Monte ĩrathirĩra rĩ, you turn left, ũrũnge rũĩ rwa Thika, wathiĩ kilomita ingĩ 20 rĩ, waingĩre Ithanga. Ithanga yanjĩrĩirio 1970s by remnants of squatters. Matigari, remnants nĩ matigari. Matigari. Remnants metagwo matigari. Arĩa maikaraga kũrĩa Embu from around 1937. Aha, good. Mũthũngũ oka nĩ agagiria andũ mũno kũmũthamia, kũmũruta na kũu, by the way, nĩ kwagagio gũtahana. Ĩĩ, aya, no rĩu rĩ, me andũ acio moka ĩ kũratuĩka kĩrĩa Embu, Ithanga rĩ, Ithanga, maũndũ maingĩ ma Ithanga nĩ ta Laikipia. Kũmũ Nĩ kũmũ, nĩ kũmũ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, hakũma nĩ kũmũ. Haya, no tũkerwo atĩrĩrĩ, athũngũ arĩa marĩ kũu Ithanga rĩ, tondũ onao gwakĩra marĩ na ranch rĩ, nĩ marĩmaga kahũa kao na irrigation na maĩ. Ithanga nĩ kũndũ gũthaka mũno, Njoroge, hills and valleys. Ndĩkwĩrĩga tene mũno, nĩ ndathiaga tene mũno. Kwĩ irĩma na mĩkuru, nĩ gũthaka mũno. It is warm and a great place to retire. Warĩkia ũmemerekia ũkĩritaya rĩ, ũka etha mũgũnda ũkaritaĩra Ithanga, nĩ kwega mũndũ kwa gũkũrĩra. Yes. Nĩ ũndũ wa rugarĩ ũcio na rĩera rĩakuo. Ithanga kwaragio ruga igĩrĩ mũno, Gĩkũyũ na Ikamba. Nĩguo rĩu. Actually, ma ona ndũngĩmenya no Ikamba rĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ nĩkĩo Ikamba rĩu, ona no wage kũmenya mũndũ atagĩkwĩra rĩtwa, no wage kũmenya mũndũ nĩ kabira ĩrĩkũ. Gwetirwo Ithanga nĩkĩ? Kũringana na Professor XN Iraki, perhaps gwetirwo Ithanga ti Ithanga, nĩ mũthanga. Ĩĩ, nĩ kwa mũthanga. Nĩ kwa Nĩguo ngwendaga mũthanga. kwĩra, ndonire kũ mũthanga ũgĩragwo na marori. Ĩĩ, nĩ mũthanga watũmire gwĩtwo Ithanga. Ithanga. Kũndũ gũkũ, Njoroge, rĩ, nĩ kwega mũno na matunda, nĩkĩo waigua professor akiuga nĩ Canaan. Ũngĩrĩa ibabaĩ rĩa kũu kana njungwa ya kũu, nĩ ũkũigua ĩna kamũcamo kega mũno. Ĩ cukari mũingĩ mũno. Ũngĩrĩa njungwa ĩyo wagweta, macungwa matano mũndũ endagĩrio ciringi 20. Macungwa matano. Imagine, no icungwa rĩu rĩmwe rĩoka supermarket. Rĩmwe kamwe wenderio matano, koguo wenderio matano 20, wenderio rĩmwe ciringi 4. Haya. Rĩoka ciringi 45. Rĩmwe. Ĩni. Wenderio koguo ko warĩgũra ciringi 4, wakinya supermarket ũkũrĩendia 45. Matunda marĩa tu importaga, imported. Yes. Ko import nĩ Import. Nĩ kũrehe. Nĩ kũrehe. Nĩ kũrehe. Tondũ kũ export nĩ kũtwara. Ĩĩ, maya tu importaga rĩ, icungwa rĩmwe nĩrĩo rĩendagio ciringi 45. Ĩĩ, matũgĩraga na kũrĩa nja. Ĩni, na maumaga South Africa. South Africa na Misiri. Ĩĩ, nĩmo twendagĩrio 45, sorry. Haya, rĩu rĩ, Professor Iraki areyũria atĩrĩrĩ, ũtaũre, maybe I should start a small business and distribute oranges branded Ithanga. They are tastier and juicier than what I buy in supermarkets. Ũngĩhihinya itunda rĩrĩ rĩa kũrĩa njungwa ya ikamba-inĩ na tikomĩkana nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ cukari mũingĩ mũno, cama mũingĩ natural, na njungwa ĩyo nĩ njega ĩkĩringithanio na iria ciumaga nja cia nja wa bũrũri na ciendagio goro. Peak season nĩ hĩndĩ ĩrĩa me maingĩ, na nĩ macungwa nĩ magagataga, nĩ mabuthaga, mathũkaga na ihenya. No rĩrĩ, why can't Ithanga oranges be sold in supermarkets? I guarantee you they would sell like hot cakes. Nĩ ũndũ wa cama. Handũ ha maya tũgĩraga Tanzania na marĩa tũgĩraga South Africa, ĩ tũngĩhe andũ a Ithanga maĩ marĩme macungwa maya biũ, ona ithuĩ tũma exportagi. Nĩkĩo ũraigua akiuga atĩ Ithanga nĩ Murang'a's unexploited agricultural canal. Nĩ kũndũ kũngĩkũra na kũngĩhũnia bũrũri mũno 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 mũno. No irrigation kũrabatara kwanja kĩrĩa ici matunda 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 ma Ithanga Njoroge nĩ mega, no Ithanga nĩ gũkĩgwatanagio na ũhoro wa ũrogi, ndikwendaga tũicio, ndikwendaga gũciaria. Professor ena kĩũria kĩega mũno aroria, tondũ nĩ tuona thirikari ĩgĩteithia andũ a macani rĩ, nĩ tuona thirikari ĩgĩteithia andũ a kahũa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa manyarirwo nĩ broker rĩ, nĩkĩ thirikari ĩtateithagia andũ a matunda na indo ta waru? Nona macungwa kũrĩa Ithanga makũraga ta ria. Nĩũrona ũrĩa materere makũraga matarĩ mahande nĩ mũndũ. They grow like weeds. Yes. Macungwa makũraga gwĩkũria, kwĩmeria magekũria, yani nĩ kwa macungwa, nĩ itũra rĩa macungwa. Nĩ bũrũri wa matunda. Na matunda maya rĩ, mamwe mamona no mahũthĩke gũthondeka wine. Ĩni. Na tũgĩe na Ithanga wine rĩ. Yes. Kawaini ga kuma Ithanga na nĩ kega mũno, ũraringa kanini tu ũgeka atĩ ũkanĩrĩra mbũri. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, mũrĩmi wa Kenya rĩ, egũthiĩ na mbere na kũrika ũkĩa-inĩ nginya rĩ? Nĩngũcaria rĩrĩ, nĩngũcaria, tũgũcaria arĩmi acio nĩgetha rĩ, tondũ nĩ tũraria ũhoro wa matumbĩ, tũraria ũhoro wa tũcui twa gũtũrĩkithia. Mũndũ ũraigua ena ũgĩ mũkĩru kana nĩ mũrĩmi kana nĩ kĩ, no atwarĩrie. Namba itũ SMS nĩ 22488. Ũyũ we no ũhote gũtũtarĩria economy cia tũcui, economy cia matunda ta maya, economy ĩ ũndũ ũgũtũtarĩria icungwa rĩrĩ kũrĩhanda na gũkũra rĩikaraga kahinda kaigana atĩa, ĩ maũndũ ta macio tũrore nĩ atĩa na tũkompare na rĩa gũka na nja, tũrore nĩ atĩa tũngĩteithia mũrĩmi. Macungwa mau me raithi nĩkĩ? Kũringana na professor, barabara gũtakĩrĩ cia kumĩria matunda macio. No ndaigua barabara ĩyo, ndaigua hau agwetera kũingĩra harĩa Del Monte ya na Kĩandai, ũgereire barabara ya Thika gũthiĩ na kũu ũguo Magũgũni. Ũngĩgerera ũngiuma hau rĩ, kwĩna bara ĩno ya kũingĩrĩra Makũyũ, ũhĩtũkĩre kũu ndakwĩra matũra maiguaga Kĩrathani, ũhĩtũke ndageri kũmaririkana mothe, no nĩ ũkũhĩtũka nginya thukuru ĩtagwo Gĩtitũ, ũthiĩ ũikũrũkĩte ũguo nginya ũrĩkinya Kabuku na Ithanga. Andũ tũrĩ kinya page 26 na Ngirĩria na kũndũ gwĩtagwo Ngirĩria. Andũ Ithanga nĩ marorwo na ritho rĩa tha, he njamba ĩmwe yanjĩrire nĩ kũndũ marginalized. Na kanda ĩyo nĩ ngũmĩta gũkũ by the way. Na nĩ wega kuga ĩkoragwo arĩ Maragwa. Nona Ithanga nĩ Maragwa kana nĩ Gatanga? Nĩ Gatanga. Nĩ Gatanga kana nĩ Maragwa? Nĩ Gatanga. Nĩ Gatanga, kũu nĩ Gatanga. Okay. Kũu ndĩna ũma nĩ Gatanga, tatiga ndore rĩrĩ. Tatiga o hanini tu. Ngige, yes, kada ĩtagwo Ngige. Yes, Ngige wa Mitubiri. Yes, he Mitubiri Kakuzi. Na rĩu ndimenyaga ndikane ũndũ wa DA kana ĩ rungu rwa Mitumbiri. Ngwĩciria nĩ tũkwĩrwo, by then tũkwĩrwo. Ngige ũcio nĩ egũka wa Mitumbiri. Ndeto cia mũico nĩ page 26 iria tũkwaria na first governor wa Kiambu William Kabogo. Mũcia mũcemanio ũrarĩ kũrĩa Meru. Kũratuĩka ti andũ othe maretĩtwo. Mũcemanio wa Meru rĩ, mũmbunge wa North Main ũretwo Rahim Daud, mũmbunge wa Bũũri, Bũũri, nĩ Bũũri, Bũũri, ũretwo Mũgambire Ndikiri, na nominated ũretwo Halima Mũceke, na deputy governor wa Meru Titus Ntoshio, marauga ithuĩ tũtietirwo mũcemanio ũcio ũrokĩtwo nĩ atongoria kwarĩrĩria ũrũmwe wa Mount Kenya. Matietĩtwo. Mũcemanio wabangĩtwo nĩ CS Munya. Munya never invited me. Nĩguo marauga acio rĩu nĩ atongoria Meru marauga. There was no local involvement. Na nĩ tuona ningĩ at some governors, there was no local involvement. Some governors from outside Mount Kenya region, Mount Kenya East region, anĩo mabangire. Atĩ wabangirwo nĩ andũ meja wa Mount Kenya, rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩ. Na nĩ wega gũtarĩria atĩrĩ, nĩ tuona atongoria a Meru mwena ũcio rĩ, nĩ macaria kĩama kĩretwo RBK, ngwĩciria mũkorwo mũgĩcarĩria na governor wa mbere wa county ya kũndũ gwĩtwo Kiambu, gwĩtwo William Gitau wa Gabogo. Na he kĩndũ ngwenda na nĩ aririe. Na mĩario yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtrend. Nĩ aririe, aigire atĩrĩrĩ, ndarĩ kĩndũ atarĩ. Arĩa magenda gũtuĩka president menakĩo, na ti kuga atĩ Mount Kenya ndĩngĩruta kĩ mũtongoria wa bũrũri. Nĩ ũkũmũria kĩo kĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria, nĩ ũkũmũria ũhoro ũcio wa kũgayanĩkana kwa East na West, na kĩũria Akenya maroria, ka Akenya makoragwo na bata tu o hĩndĩ ĩrĩa ithurano irakuhĩrĩria. Nĩ kĩũria thiĩte ngĩroraga, na nĩ egũtwĩra, nĩ egũcokia kĩu wega, tondũ ciũria tũtikoragwo tũbangĩte iria mũndũ egwĩka atĩa. Na iria mũndũ ekũria, in fact nĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩmwe tu gĩa kwĩra mũgeni wĩ mwega. Ciũria icio ingĩ ciothe ciumaga kũrĩ mũingĩ, na nĩ kũraigua andũ a thirikari ngĩmera gũtirĩ hĩndĩ ingĩmatũmĩra ciũria atĩ cikuma kũna nĩ ciũria iria andũ maroria hana SMS. Nĩ ngwenda gũthoma message ya Dr. Paul Kibicho ĩkoniĩ Governor Kabogo. Kibicho, Dr. Kibicho andĩka message ũguo, arauga Kabogo is my sure bet. 1, forthright. Forthright nĩ mũndũ waragia ma. 2, bold and aggressive. Ndarĩ na guoya. 3, performer. 4, the only audible voice in Mount Kenya. 5, nĩ ũraiguĩka gũkũ Mount Kenya. 5, andĩka maũndũ 10. 5, tested and approved. Wa gatandatũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkenia, financially loaded. Mbogo ĩna indo. Haya. Wa mũgwanja, sellable across board. No endeke. Wa kanana, fearless. Ndarĩ guoya. Wa kenda, brainy. Ena hakiri. Wa 10, entrepreneur. Nĩ mwonjoria. Icio nĩcio nĩ kũringana na Dr. Paul Kibicho. Haya, nĩ wageithio nĩ Gregory Mũciri ũcio, no gũkĩũria nĩ waku. Ndageithĩka nĩ wa handi harĩa Kĩrigiti. Kabisa. Ndageithĩka Mũciri witũ. Wacoka geithio nĩ Dr. Kamau wa kũrĩa Lanet, anjĩra imakuo. He mũndũ wanjĩra atĩrĩ, John Mũcoka wa Riruta Satellite nĩ ũmũĩ, aranjĩra Ithanga ĩ Maragwa, no he mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, Ithanga ĩ Gatanga, Kakuzi Mitumbiri is one word. Koguo Ithanga nĩ Gatanga. Ithanga iko Gatanga, na mũndũ ũgwĩtwo nake ũrĩa anjĩra ĩkĩ, no ngwĩciria nĩ monaguo wanjĩra rĩ, nĩ Gatanga ti Maragwa. Haya, Ona tũngĩkĩgungu mabu. Ĩni mabu ya kaunti ya Murang'a. Ningĩ tũgũgĩta atongoria kũu. Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega mũno. Kwa acio nĩ andũ twagĩrĩire, andũ a macungwa Murang'a rĩ, kũngĩtuĩka atĩ macungwa marĩa mega biũ maimĩte Murang'a rĩ, kwanja tũmete Murang'a's finest. Murang'a's finest. Minister wa ũrĩmi wa Murang'a githĩ ndũkĩmũĩ mũrata witũ Albert Mwaniki. Mwaniki. Mwaniki rĩ, angĩkĩhe ũguo maheaga andũ a na gũkũ Murang'a ĩno ĩngĩ mĩrĩo, makahe andũ tũcaũ twega, makahe andũ mĩkorobia ĩrĩa mĩega rĩ, kũmatwarĩra njungwa ĩrĩa njega ĩkũhota gũkũra kũu na ĩkorwo ĩgĩka atĩrĩa, takĩrĩ ũndũ mũnene. Something that is doable. Mission ĩmwe yakwa in life is to uplift Ithanga from poverty. Tũkwaria ndeto cia Ithanga nginya kwagĩre, kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa gweka gũkagĩra, tondũ twaririe ũhoro wa gabarabara karĩa kaharĩa kwambĩra na gũgĩthondekwo. Consider it done. Thank you. Nĩwageithio nĩ mũndũ witũ Dr. Kamau Laneti aranjĩra atĩrĩ, ndĩmũheanĩre pole kũrĩ rĩrĩ family ya Anesta School, nĩ kwehererwo nĩ mwana wao gwĩtwo Mr. Goge. Pole sana. Haya, pole ni sana. Haya, mũndũ ũngĩ wanjĩra, haya, Irũngũ Goko nĩwamuona? Irũngũ Goko wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ ũrĩa auga? Auga atĩa? Heading to Ithanga. Athiĩ Ithanga. No nĩ egũcoka athiĩ Gatanga, nĩ arathiĩ Gatanga, kwĩna ũhoro mũnene Gatanga. Kwĩna ũhoro mũnene? Kwĩna ũhoro mũnene Gatanga. Ndiũĩ, no kũringana na ũrĩa njĩra rĩ, athiĩ Gatanga harĩa Ndaka-inĩ. Kwĩna ũhoro mũnene. Kwĩna ũhoro mũnene. Gatanga. Gatanga. Ndaka-inĩ. Kwĩna ũhoro mũnene. Ũhoro mũnene. Irũngũ Goko nĩkuo athiĩte. Kwĩna ũhoro mũnene. Ona ithuĩ tũgũtwara mwĩroreri kuo. Kuma thaa 4. Kwĩna ũhoro mũnene. Kwĩna ũhoro mũnene. Nĩ ũrĩkũ ũcio hihi? Nĩ tũkũmenya, ona ithuĩ tũkũmenya. No nĩ ũhoro? Ũhoro mũnene. Haya. Wĩ Gatanga. Njoroge Kandero anjĩra nĩ ageithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ambunge nĩ macenjie watho wa kũnyitwo gatano, tondũ andũ matũraga manyitagwo na charges cia drunkard and disorder. Leo nĩ Ndung'u wa Kanjĩ kũrĩa Kiambururu. Asante sana. Thank you muno mwiroreri. Reke ndereti cia magatheti tukinye hau nigetha tuge na ihinda ria kũrania ciũria na gũtereta. Twina governor wa mbere wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo. O ta mutugo kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩmwe tu gĩa kũgeithia mũgeni. Ciũria icio ingĩ ciothe nĩ inyuĩ mũgũtũma hamwe na mawoni kũhĩtũkĩra SMS 22488. Na niĩ ithaa rĩa thaa 2 nginya kĩndũ thaa 4 ũguo tũgũkorwo na Muthoni wa Ouko. Muthoni wa Ouko nĩ waziri wa gĩthomo gũkũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi, na tũgũkorwo tũkĩrora mathĩna marĩa marehokerwo megũkorwo kuo rĩrĩ thukuru iracokereria na mwaka mwerũ wa gĩthomo. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa cukuru, kana ona gathĩna karagũthumbũra wĩ ta mwarimũ kana wĩ ta mũrutani kana mũrũgamĩrĩri wa thukuru, tũtũmĩre nĩgetha tũgerie gũcaria kĩhonia gĩa ciũria icio. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8 8 22488. Yes, Kamau. Haya, inua inua. Haya. Inua. Good.